Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩmwamũkĩra mutongoria wa bũrũri wa Poland President Andrzej Duda thĩinĩ wa Nairobi gũkũ Nairobi. Poland is a valued partner of Kenya with common values and shared ambition and aspirations guiding our present and future relationship. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kũrĩ atongoria aya erĩ mekiranĩire ngirimiti igĩrĩ cia ũiguano na makĩria harĩ cia kwagĩrithia ũrĩmi wa iria gũkũ bũrũri-inĩ, kuona bũrũri ũyũ wa Poland nĩ ũkoragwo ũthiĩte na mbere ũrĩmi-inĩ wa iria. We've had extensive discussions on the imperative to enhance trade and investment between the two countries. Seizing the presence of a high-powered business delegation accompanying you, Mr. President, I invite them to invest in the numerous opportunities that Kenya has to offer. Ndũmĩrĩri-inĩ yao ĩrĩa ĩthometwo nĩ President Ruto nĩ maiguithanĩirie harĩ kwagĩrithia ndũgũ yao ya kĩwonjoria na makĩria harĩ indo cia ũrĩmi gatagatĩ ka mabũrũri ma merĩ, akĩongerera atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgunĩkĩte na macini makĩria ma 300 cia gũteithia harĩ ũrĩmi wa iria. MOU on agricultural cooperation and MOU on tax solidarity program. These MOUs will cement our aspirations to promote bilateral partnerships in their respective sectors and open up new avenues for collaboration between the two countries and peoples. Several other MOUs are in the pipeline, and we are committed to ensuring their successful implementation. Ruto nĩ augĩte atĩ nĩ maiguithanĩirie harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie agĩthingata mũruna Duda gwĩkĩrĩra gũkinyanĩria ũndũ ũyũ kũgerera ũiguano ũrĩa wekĩranĩirwo kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩatabanirio gũkũ bũrũri-inĩ kĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera. On environment and climate change, we discussed our shared concern about the existential threat the globe faces and emphasized the need for concerted efforts to mitigate climate change. I requested President Duda to consider supporting the call to action by world leaders through the Nairobi Declaration, the outcome document of the Africa Climate Summit held in September last year. Icera rĩrĩ rĩa Duda nĩrĩo rĩa mbere gũkũ bũrũri-inĩ rĩa President wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa mĩaka 60 akĩĩranĩra kũnyitanĩra na Kenya na makĩria harĩ gũkinyanĩria ũhũthĩri wa njĩra njerũ cia hinya wa mahũthĩro. But we also discussed cooperation in other sectors of the agriculture. We also touched upon cooperation in the sector of modern technologies, environment protection. We also discussed various forms of winning energy from renewable sources, be it hydropower plants or be it wind farms or be it solar energy. Na tutigane na icio tukirongorerie